Thirikari ikoretwo ikihuthira njira itiganite niguo kwenjera kiria giacungiriirie ikuu mugunda-ini wa Shakahola iria riu ni makeria ma 300. Oho thirikari ikigeria kwarira mitaratara ya kugiririria undu ta ucio gukahanika ringi. Whose story is this? Na mothe kamiti ya Senate iria irathuthuria ciĩgiĩ ikuu cia Shakahola maumana giikaro na ruhonge rwa ukinyaniria, kambuni ya Business Registration Service, ruhonge rwa kuiga maundu megiĩ andu hamwe na ndini ya kihindi niguo kwenjera makiria ndumiriri itiganite ikonainie na Paul Mackenzie. Umwe wa maundu maria kamiti ino ikwendaga kumenya ni gitumi kia niki nginyagia riu mahunjio ma Paul Mackenzie mario nenda-ini kumarĩria ũhoro wa ubukire wĩgiĩ mahunjio make mogomu maria macũngĩrĩirie ikuũ nyingĩ mũgũnda-inĩ wa Shakahola. No murugamiriri munene wa ruhonge rwa ukinyaniria Ezra Chiloba era kamiti ino o matĩrĩ na uhoti wa kweheria mahunjio macio. Why haven't you pulled down social media content? Because it seems you are only talking about television. You've not even told us about radio. I imagine that it would be similar to what your television is saying. We've requested the team to just compile anything online, either on YouTube, Facebook, put it together so that what we have, we can build a case to have all these service providers, Meta, Google, stroke YouTube, to help us bring down that particular content. Every day there's an application on my desk from an organization, a religious organization, wanting a license to broadcast. What is this thing driving that subsector? Ayo inafanya kazi. Na kuona gukoretwo gukirikana sesheni ya Times TV iria rurungu rwa kanitha wa Mackenzie wa Good News ni yagorirwo ni muhunjia Ezekiel Odero wa New Life Prayer Center and Church. Chiloba augite license ya sesheni ino ya Times TV iria rurungu rwa Paul Mackenzie na Shedrack Musau ona gutuika Pastor Ezekiel Odero ni arihite imwe cia mbeca akienda kumigura. No TV ya World Evangelism noyo tu iri rungu rwa Pastor Ezekiel. New Life Communications Limited continue to air its content on Times TV. Ningĩ Chiloba ni amenyithĩtie kamiti ino raini cia thimu iria ciandĩkithĩtio rungu rwa Paul Mackenzie nĩ 6, 4 irĩ cia Safaricom, 2 cia Telcom na 1 ĩrĩ ya merchant account. Na ciĩgiĩ mũgũnda wa Chakama Ranch, kambuni ya Business Registration Service yugĩte mũgũnda ũyũ nĩ wa andũ kĩũmbe arĩa nĩ andũ 6 ona gũtuĩka kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ kĩagũrĩtwo nĩ thirikari mwaka wa 2008 nĩguo kũhe wĩikaro ethari ngũĩ a 2007. LR numbers 13472/5 and 13472/6 comprising about 50,459 acres were purchased by the government in the year 2008 to resettle IDPs arising from the post-election issues of the year 2007. Na ruhonge ruria ruigaga ndumiriri cia ndurugite Mackenzie oire ibande maita meri kia mbere mwaka wa 1995 na akiandikithia aciaritwo mwaka wa 1976 na ibande njeru cioka mwaka wa 1996 akiyandikithia kingi no akiandika aciaritwo mwaka wa 1973 no irore ciothe nĩ ironania nowe. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mwirore.